Ateteri a mbĩtĩka cia mũbira wa volleyball gũkũ bũrũri-inĩ KCB nĩ marayũkirie ũhotani wao wa mbere na nĩ thutha wa kũhota ngucanio yao ya mbere na kĩrabu kĩa Nairobi Water na seti 3-0 na thutha ũcio na seti o ta icio magĩthaka na kĩrabu kĩa Bungoma Boma. Na ta ũrĩa kocha wa kĩrabu gĩkĩ David Singa aratarĩria nĩ oigĩte atĩ nĩ akenu mũno nĩ kwandĩkithia ũhotani ngucanio-inĩ ciao cierĩ akiuga nĩ kwĩrutanĩria kwao. For the league, that's the playoffs. We are going to train hard. As we know now, we have 4 teams, that is Kenya Prisons, Kenya Pipeline, KCB, and Nairobi Water. This time we want to surprise them. Kirabu kia Administration Police kirayukia ũhotani wa seti 3-0 magĩthaka na timu ya University ya Mount Kenya. Forest Rangers marandĩkithia ũhotani wa seti 3-0 magĩthaka na Vihiga. Orere West Prison marayukia ũhotani wa seti 3-0 magĩthaka na Kenya Defence Forces. Ngucanio ici irathakĩirwo kĩharo-inĩ kĩa Unoa arĩ ikereka rĩa gatandatũ. Mwena-inĩ wake mũrũgamĩrĩri wa kĩama kĩa mũbira wa volleyball gũkũ bũrũri-inĩ David Lungaho ararĩ na ũũ wa kuga wĩgiĩ ngucanio ici. The quality of players that we have here is quite enough, is good enough. Volleyball is a powerhouse sport in Kenya. The girls you're seeing here have represented the country so many times and we are proud of them. Kũngĩna kuonia atĩ njorua ya mahenya ma Ng'ongo ya mwena wa Irĩtu Mary Keitani nĩ oigĩte atĩ nĩ eharĩirie nĩ ũndũ wa mahenya ma Ng'ongo ya mwena wa New York, akiuga ũhotani wake mahenya-inĩ ma ica ikuhĩ ma Great Northern nĩ kĩonereria atĩ nĩ eharĩirie wega mbere ya mahenya maya. I was going there to test myself because I now will be doing New York in November, so it was part of the program to New York. So I was going to test myself if I'm ready or I have to do something more. Mahenya maya merĩgĩrĩirwo gũtabanio mweri 5 mweri wa 11 mwena wa New York. Handũ-inĩ ha Kameme TV harũ-inĩ njĩtagwo Mwĩhaki wa Ndogo.